Uhoro waku mwirorero wa Mombis TV, guku niko Mombis TV na ningetwo Mumbi wa Shira, na guku niguo tukwiraga tukumenyithagia maria mothe marahanika online. Na ngagitanya ni gikoretwo na muthenya mwega, ona ndire na uru, no ukienda ikumenyithia maria maraki trend kana maria maragithie na mbere, nigetha ugagikaraga wikimenyaga maundu mothe. No before ngumenyithitie, no nguhe utuika go subscribe, ko like, ukameka sure no like video citu, na oho ugaitiga comment yako ho comment section, nigetha tugaituikaga agukiaraniria nawe. Na nigetha umenye guku kwa Mombis TV gukire na video njeru, ugubatara ogu turn on the notification bell kana gakengere kau gaku, nigetha hindi ciothe da upload ugaikoragwo ukimenyithio ati tukiri na video njeru. Oho turakiugire tutigagskipage ad, nigetha tugagituikaga gukiona kindu na tugikorwo hamwe tugikura, na tugukura niwe go subscribe. Na ri muthenya wa umuthi mwiroreri witu ni ndeto cikigie Muini tukiendete muno ugwitwo Hezeh, na niwe wa ukikaine muno na ta mukurino wa tene biu, na no tuge ni ta baba witu yani, na nitukimwe hau gabere ni agituikaga wa gukina nyimbo cia kirathimaga andu rwimbo ta riri siba, na nyimbo ingi cikiri ni nyingi muno, na ndakiuga ngikumenyithie ni agikoretwo akiiturura ni gukirumania na ndeto ciagithire muno uku online gugitucu ni dwari yake, na riu nigituikite o ikorwo agikiaria na njira ya ruo muno, na agikiuga ati nigikorirwo agikoma thibitari wiki 3, na andu magikorwo ati magikiaria ndeto nyingi, na ndeto citakemukenirie. Ni gukorwo andu ni makiaragia ndeto nyingi muno, na agithaitha andu magituikaga agukorwo makiaria ndeto iria makiui, na iria matakiui magagitiganaga nacio. Ni gukorwo arakirwarite diabetes, na niyo iragitumite agikorwo agikoma thibitari wiki 3, na agitariria ati ona ni gukorwo agigitwarwo thibitari, ni gukorwo ona ndangĩakihotire guikorwo agitwara. Na no nguririkanie mwiroreri witu ati ntwakoretwo tugikiona karango wa muraya haria mwena wa Facebook yake, na oho mundu gwitwo MC Mufea niyo makiumire na ndeto icio cia mundu gwitwo Hezeh, na ni guikorwo kwari na mĩario mingi muno yakiri online, na Hezeh ni akiyaritie muno, na ngauga ati tureka video ino in the courtesy of Lazarus Impression, na nikuo Hezeh agĩkorwo akiiturura, na akiuga we akirwarire diabetes, na igikorwo gikikara mwiri ni gukorwo ndaragithie thibitari, koguo haria yakimunyitukeirie no nginya angikorwo nginya lose weight. Na hihi ndikiui meciria mandu makire mariku, no ni akiuga before ukiaritie ugikoragwo ukimenya ni ndeto hihi iriku urakiaria, na oho ni wega kwaragia ndeto iria mundu akiui, na iria utakiui ugikoragwo ugitigana nacio, ni tondu muthuri ucio ni akikorwo agikiaria na ruo ruingi, ni agikoragwo agikigwa ndeto citiganite. No tugitigana na icio, Hezeh ni agicokera ongerera ati na agithitha mafans make, akiuga thina uria gikoretwo agikigerera ni gukorwo kuma akirwarire, akiuga ndakiri na kindu, na agithitha mwiroreri ati ungikorwo hihi ukienda gukimutumira kindu, no ugikorwo hihi ugikimutumira kindu na kumusupport, no gugikorwo ati ndagikarite na njira njega. Na oho agikorwo agikiuga ati ni agikoragwo na stress nyingi muno, ni gugikorwo ati nginya ndagiakire ciana ciake, no ndanenda andu magitinda magikiuria hihi tumi cia gugikorwo atagiakire ciana ciake gukiringana na rika riake ni ririku, na agithaitha andu agikiuga no akiende nginya gugikorwo na handu angigita hake. Na oho kira kimugiaga muno ni gugikorwo ati na miakeo yake ndakiri agiakira ciana ciake, na gukiringana na rugano rwake ni akiuga ni agereire maundu maingi, na ni mamwe nimo gitumi gia gugikorwo nginya atagiakite. Na
oho nä agäkorwo nginya agäkäheana må thenya å rä a agäkorwo agägäthiä gå cokeria Ngai ngatho nä gå gäkorwo atä nä akĩhonete na Ngai nä amwä kä te maå ndå mega, na agäkorwo akiuga atä nginya mahinda maya tå kä rä nä agäkoragwo nginya agägäthima cukari na agäkorwo akä rä o sawa. No kä ndå kä rä a Hezeh Ndung'u nä gå gäkorwo atä ndagäikarä te wega ona hanini, na må rimå å cio nä å gä koretwo å kä må cokia thutha maå ndå-inä maingä, na agakiririkana ati anagĩkorwo nginya akĩrĩ involved na gũgĩkorwo agĩkinyua njohi, na akiuga kũu nĩ kũndũ atangĩenda gũgĩcoka, na ongerera atĩ gũkiuga ona nginya ũmũthĩ ũyũ ona angĩtwo kĩrabu ndangĩkĩhota gũgĩ-perform kĩrabu tondũ nĩ maũndũ akĩgereire, no akiuga atĩ o mũndũ nĩ akĩrĩ maũthĩ make na gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩkoragwo 100%, mũndũ nĩ agĩthiaga ũguo agĩkora nĩ akĩgũa, na we noho agĩkorire no nĩ agĩcokereirie mũno, na tũgakĩmũhoera Ngai agĩtuĩke wa gũgĩtũra, nĩ tondũ twanaigua nyĩmbo ciake na cigatũrathima mũno, na andũ manakĩhonoka nĩ kũgerera nyĩmbo ciake, andũ manakĩrathimwo kũgerera nyĩmbo ciake, na tũgoguo tũgakĩmwendithĩria agĩthiĩ na mbere na gũkĩrũgama na njĩra ĩrĩa ĩrĩ ya ma, na oho agĩkorwo nginya agĩkĩarĩria aini na akĩmera magĩkoragwo makĩmathia Ngai, nĩ tondũ matukũ maya tũkĩrĩ aini aingĩ maragĩkorwo hihi magĩkĩmathia maũndũ ma ngumo na maũndũ ma mbeca, na maũndũ ta macio atĩ nĩmo magĩtũmaga mũndũ agĩkore nginya nĩ agĩte njĩra na ũgakorwo nĩ wauma njĩra-inĩ ya Ngai, no nĩ agĩkorwo agĩkĩaria na agĩkiuga kũmathia Ngai mbere nĩ gũkoragwo na kĩrathimo, na agĩkorwo agĩkĩarĩria aini, na akiuga nĩ arĩthiaga na mbere na gũgĩkorwo akĩarĩria andũ aingĩ, na egũgĩkorwo agĩkĩarĩria andũ aingĩ nĩ andũ makĩmũhe thayũ, nĩgetha agĩkorwo na matukũ maingĩ ma gũgĩtũra, nĩ tondũ mĩario ya andũ nĩwe mũheaga stress, na agakorwo rĩmwe atĩ nĩ agũgĩkorwo nginya na stress, nĩ gũkĩona atĩ kũrĩa mũrimũ wake ũrakĩmũcokeria, no tũgakĩmũhoera Ngai atĩ nĩ egũgĩthiĩ na mbere na gũcokereria, nĩ gũgĩkorwo thaa ici ndakĩrĩ mũrwaru na nĩ agĩcokereirie mwĩrĩ na nĩ agĩthiĩte na mbere na gũkĩrikaba. Oho nĩ aheana mũthenya wake wa event harĩa Ruiru, akiuga atĩ nĩ date 26 mweri-inĩ wa November, na niho andũ magĩthiĩ gũcokia ngatho, oho magĩkĩmũsupportaga. No ũgĩkĩenda hihi gũkĩmũsupport no ũgĩthiĩ harĩa ha Hezeh Ndung'u official, na nĩ ũgĩkorwo ũgĩkĩmũkinyĩra, na kana ũgĩkĩmũkinyĩre through mũbĩa, no ũgĩcemania na MC mũbĩa no ũgĩkorwo ũgĩkinyĩra mũndũ ũgũgĩtwo Hezeh Ndung'u. Nĩ gũgĩkorwo thaa ici nĩ agĩkiuga atĩ ona maũndũ maingĩ akĩrĩ na thĩna mũingĩ, nĩ gũgĩkorwo nginya maũndũ maya tũgĩta maũndũ ma o mũthenya macio bado ndakĩrĩ aragĩcokereria, na hihi nĩ ta maũndũ ta ma hihi ma mĩikarĩre nĩ kĩrĩ na maũndũ maingĩ, na no akĩende gũgĩteithĩrĩrio, koguo ũgĩkorwo hihi ũgĩkĩenda gũkĩmũteithĩrĩria no ũgĩkorwo ũkĩmũteithĩrĩria na njĩra ya gũkĩmũtũmĩra kĩndũ, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene, nĩgetha agĩkorwo agĩcokereria, nĩ tondũ nĩ agĩkorwo agĩkiuga atĩ ona nĩ agũgĩcokereria nyĩmbo-inĩ ciake, na andũ nĩ marĩkĩmuonaga magongona-inĩ, na andũ nĩ marĩkĩmũiguaga maingĩ na maingĩ, nĩ gũgĩkorwo nĩ acokereirie maũndũ, oho agĩkorwo agĩcokeria ngatho mũndũ ũgũgĩtwo mũbĩa na Karango wa Mũraya, arĩa magĩkorirwo makĩĩa story ĩyo, we nĩ akĩregete, no magĩkĩmwĩra mafans make no nginya menye atĩ condition yake ti njega, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ akĩhonire, na tũgakiuga mũndũ ũgũgĩtwo MC mũbĩa akĩrathimwo mũno mena Karango wa Mũraya, nĩ wĩra mwega makĩrutire, na wĩra ũrĩa Karango agĩthiaga na mbere na gũkĩruta. Na niĩ gũkũ nĩ kwa Mombis TV, na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ngwĩhoe mũno mwĩroreri witũ, please warĩkia kuona video ĩno, please like, tiga comment yaku hau comment section twaranĩrie nawe, na oho ũgagĩtuĩka wa gũsubscribe. Nĩ thengiũ.